Ikinya gwa ikinya ahiki na ahikania maingĩrire kanitha-inĩ wa AIPCA Ndogino mwena wa Reshaũbondo rĩrĩ nakĩo kĩrĩndĩ kĩnene gĩgũcanjamũragwo na nyĩmbo cia wendo thutha ũcio marĩa mĩhĩtwo na gũcoka gwĩkĩrana mbete. Igongona rĩrĩ rĩkuruhaniria endwa kenda a ũkũrũ ngũrani kuma matũũra-inĩ matiganĩte mwena ũyũ kũrĩa rĩgemirio nĩ arũgamĩrĩri mahũa ma mwanya hamwe na gĩkundi kĩa atungatĩri. Ahiki na ahikania makĩaria maihũirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ nĩ magathĩrĩirie igongona rĩrĩ rĩa hamwe kuona nĩ mahũthĩirie bajeti ya igũrũ na ũguo andũ matibatiĩ gũkorwo magĩtigĩra gwĩka ũhiki. Nĩ kaũndũ tũtũrĩte twĩrirĩirie no Ngai nĩ mwega nĩatũma gĩkinyanĩre na we amũkĩre ũgoci na nĩ tũrakena rĩu mũtũrĩre itũ nĩ amũkĩrĩte kĩrathimo kĩa Ngai na nĩ ngenete mũno ũmũthĩ tondũ nĩ ndagĩa na mwendwa wakwa nĩ ndũrĩte ndĩrirĩirie mũno gũkinya mũthenya ona nĩ wakinya. Matarĩirie mwĩhoko wa gũikarania na thayũ na ũrũmwe nĩguo gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ njiarwa, makiuga ona gũtuĩka kĩhiko ti kĩhũthũ kwĩhokana na kũrũmanĩrĩria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marũmagia mũthingi ihiko-inĩ. Kĩhiko nĩ kĩega ona gũtuĩka nĩ kĩrĩ maũritũ maingĩ no waingĩra kĩhiko-inĩ wĩhokete Ngai, waingĩra kĩhiko-inĩ wĩhokete Ngai nĩ arĩ kũnyitagĩrĩra, nĩ arĩ kũrũagĩrĩra na nĩ arĩ kũhotanagĩra. Koguo nĩ wega arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ matigetigĩre, mathiĩ mena courage tondũ mũndũ ena Ngai nĩ ekũhotana. No ndĩmere matigetigĩre na makenage mũno rĩrĩa mũndũ aigua nĩ egwĩka ũhiki. Bora tu ngoro ĩkorwo nĩ ĩtĩkĩrĩte. Akorwo ti kwĩrwo arerwo nĩ mũtumia nĩ ngoro yake ĩtĩkĩrĩte mũthuri. Rĩu hau nĩ hega mũno. Andũ aya erĩ magwatanio. Mũthikabu wa AIPCA mwena ũyũ wa Nyandarua ya rũgongo David Gĩboi nĩ orĩtie andũ ethĩ arĩa marĩ kana mareharĩria kũingĩra kĩhiko-inĩ gwĩthemana na ngucanio iria iracoka kũrehe ngero cia magigi. Nĩ kũrĩ na bata mũno wa mũthuri na mũtumia gũikarania na maikaranie mena thayũ. Nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ, ũgakora mũtumia nĩ aitĩrĩirie mũthuri wake maĩ, mũthuri nake nĩ atemengire mũtumia, ona rĩngĩ ciana ciao ũgakora nĩ macigerire ngero, ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire ona hanini tondũ Biblia yugaga ciana nĩ kĩheo na nĩ wega mũndũ gũkĩmenyerera kĩheo kĩrĩa ahetwo. Na wathuri makĩmenye Biblia yugaga mũndũ ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia nĩ egĩrĩire na kĩndũ kĩega. Koguo nĩ tũkwenda athuri mamenyerere atumia ao na njĩra nene mũno tondũ nĩ kĩheo kĩa goro mahetwo nĩ Ngai. Gĩboi augĩte hena bata thirikari na atongoria a ikĩro itiganĩte metĩkĩre gũtabania igomano cia kwarĩria andũ ethĩ hamwe na arĩa marĩ ihiko-inĩ kuona thigithigi na ngucanio cia kĩhiko iria ironekana matukũ maya nĩ iraguoyohia aingĩ kũhika kana kũhikania. Ona ko maũndũ mothe no maritũhe, gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta mũtumia. Koguo nĩ twagĩrĩire kũmũhe first priority na mũthuri tũmũhe first priority, twĩtĩkĩre mahikanie magĩe na certificate ya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Reshaũbondo Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.